And Mrs. Anne Njoroge. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe ambunge mĩahũ yothe ya kĩũteti, itanya inene arĩ kwarĩrĩria ũrĩa mangĩrutithania wĩra hamwe thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩarehire mũgayũkano mũnene. Ũyũ nĩ mũcemanio wa mbere wa ambunge gũkorwo hamwe thutha wa nditimũrano nene thĩinĩ wa mbunge ĩgiĩ gũthondekwo gwa kamĩtĩ itiganĩte na ngarari ciĩgiĩ arĩa megũikara kamĩtĩ-inĩ ya bata ya PSC. Fourth, the Honourable Michael Shalay. No ũteti wa Jubilee na NASA nĩ wĩyumĩririe thutha wa mũtongoria wa arĩa anini John Mbadi gũkĩrĩra Jubilee akiuga nĩ ĩrahũthĩra ũingĩ wayo kũgagaia mĩtaratara thĩinĩ wa mbunge. Mbadi oigire Jubilee ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ũingĩ wa ambunge ake kũhĩtũkia mawatho matarĩ mega. When these institutions don't function, there is no one that gains from them. And I would say you may think that you gain from this, the dysfunctioning of some of these institutions, but it may not be in the long run. No mũtongoria wa arĩa aingĩ Aden Duale nĩ ateteire Jubilee akiuga ndĩrahũthĩra ũingĩ wake mbunge-inĩ na njĩra njũru. Kũringana na Duale, mawatho marĩa Jubilee ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkia kũhũthĩra ũingĩ wake nĩ mega harĩ ũthii na mbere wa bũrũri. When we go to a parliamentary group meeting, we make sure we don't do it when it's a parliamentary day. And as a leader of majority, my whips will confirm at any given time, at any given time out of the 216 members, if we have 150 in the House, we deal with our business the way we want it. Nake spika wa bunge Justin Muturi nĩ atĩtĩrithirie bata wa honge ciothe cia thirikari kũrutithania wĩra hamwe na bunge gũtigĩrĩra akenya nĩ magetha matunda ma mwathanĩre mwega. The post-election seminar elicits a lot of interest as it accords honourable members the opportunity to build capacity and expand knowledge on parliamentary procedures and practice, and learn from other Commonwealth jurisdictions, and to share emerging issues in the traditions, practices, and procedures within the Commonwealth. Mũcemanio ũyũ ũkĩtwo nĩ ajumbe kuma mabũrũri ta Ngeretha na mangĩ maingĩ ma rũraya. No notes about him. Munini wa jaji mũnene Philomena Mwilu onake arĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Also the opportunity to welcome the members of Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.